TV. Naitwa Robert Wamua. Negado, uko ni kwa Murata umude gehoka ni wanyamukira kuri ngode ruci-ini mthenya wa umude ndaingira thini wa mitambo ya Murata TV gehoka ni uraithi thayo ni ndethayo wonyu kwerwo atia kwarahuka atia maundu maikaire atia riera ari hana atia njitagwo muciri wa Mwangi na muthenya wa umude thini wa report ira cikire gatheti-ini citu gatheti ya National hamwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ciciere ndaciona na cio cia gatheti ciciere ndakiona mwandiki wa gatheti ciciere gatheti ya The Standard report ire ke haha gatheti-ini no kana karatathi page number 1 gatheti ya The Nation ne report ege ofishira wa mundu gwitwarira gigashaguka kana mutogore wa kema kia DCP shira uria urahanditwo igoti-ini na kuri muthenya wa iyo urakorwo gutwithanio ni igoti inegene ria Milimani ende maundu matikiri hau report ire kiri haha gatheti-ini ya The Daily Nation ni ati Gachagua defiant mwandiki wa gatheti kandikana githugu naguo ni kuga ati mundu gwitwarira Gachagua hamwe na mawakili make ni macoketie shira thiini wa igoti oro hamwe na bunge ya Senate makahanda shira ringi kana kucokia ringi thiini wa igoti. Gatheti ya The Standard nayo imurikitio report iyo ya mundu gwitwarira Gachagua na page number 1 thiini wa gatheti ya The Standard ndona yandikitwo na ndemwanene kandika absurdity ne kauga ati stinging critic the High Court judgment that upheld Rigathi Gachagua's impeachment while awarding him 50 million shilling for violation of his right to fair hearing has triggered a legal firestorm, putting some Kenyans prominent lawyers against the judiciary. Riboti note yo hindira mundu gwitwa Rigathi Gachagua akoragwo akihagurwo wagituika ati bunge ya Senate yakorirwo kiagarara watho wa gigatiba noguo ni kuga ati milioni 50 Gachagua gukorwo akirihwo kiurekanira ni ati arathiete igoti gwetha kihoto kana arathiete kurihwo mbeca ici kuragituika ati ni gukorwo akinegererio cia muigana wa milioni 50. Riboti tuko tukimurika gatheti-ini ciciere gatheti ya The Daily Nation oro hamwe na gatheti ya The Standard report iria ikirirwo muno makiria ruci-ini wa muthenya wa umuthi gukiri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 na gwambiriria na gatheti ino ya The Standard na report ino gatheti page number 1 gatheti ya The Standard gwambiriria nayo ni ati the age-old maxim that justice must not only be done but must also be seen to done has taken center stage with legal might firing on citizens claiming it as absurd, dangerous and constitutional contradiction. Hedino shira wa mundu gutwarira Gachagua handite thiini wa igoti hende korakoragwo gutithanio thiini wa igoti ria Milimani hedino mundu gwitwa Gachagua na ndanakorwo agikinya thiini wa cikaro ici hedino cira urathiaga na mbere majaji aya atatu guko na mamurikitwo na mundu gwitwa Freda Mugabi na mundu gwitwa Eric Ogora na hatiga mundu gwitwa Anthony Murima majaji
na ngahoya thenjo ni hau guo thauti ya ikorwo kirehe thina ngihoka riu narakorwo kinyamukira wega tuthie na mbere na riboti ngathĩti-inĩ ya The Standard riboti ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ĩtenderetio thĩinĩ wa page number 6, page number 8 na page number 9 niho tũkũingĩra page number 6 na page number 8 na 9 thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtwarane hamwe tũrore riboti ĩno ĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kana ũrĩa warĩ mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Riboti ĩno page number 6 yandĩkĩte kauga top legal minds fault absent ruling one sets bad precedent, na nĩ ũkuona atĩ current and former LSK president say court should have nullified impeachment. Donald Kipkorir terms judgment meaningless while others claim it exposed judicial incompetence. Cira ũyũ wa Rigathĩ Gachagua mũthenya wa iyo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti haha nĩho tũronire atĩ mwandĩki wa ngathĩti arakorwo akiuga atĩ wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩreyumire thĩinĩ wa igoti kana hĩndĩ ĩno maũndũ maya marakorwo magĩthiĩ na mbere mathaa 10 magĩetha kĩhoto kana mũndũ gwĩtwo Rigiji agĩetha kĩhoto gĩake thĩinĩ wa igoti. Haha nĩho tũronire mũnene wa rũhonge rwa magoti na nĩ former LSK president augĩte atĩ court should have nullified the impeachment kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua arutagwo thĩinĩ kana ahagũragwo hau niho igoti nene rĩgĩakorirwo rĩkĩmũkava kana rĩkorwo rĩkĩmũtetera nĩgetha ndagakorwo akĩrutwo thĩinĩ wa ofici yake. Mũndũ gwĩtwo nake Kipkorir nake augĩte atĩ mawakiri na majaji meaningless kana matua marĩa marakorirwo makĩrekereria nĩ matua matakinyanĩirie ikĩro kuona angĩ marakorirwo ningĩ makĩanĩka rũhonge rwa magoti nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki mũno makĩria gũka na maũndũ megiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakorwo agĩetha ihoto ciake thĩinĩ wa igoti. Na nĩkuona atĩ high court judgment that affirmed the impeachment of the deputy president Rigathĩ Gachagua while awarding him 50 million shillings for violation of his right to a fair hearing has ignited a hate debate. Haha nĩ maũndũ marĩa marakorirwo makiumĩria kana post judgment ya maũndũ marĩa kana marakorirwo makiumĩria thĩinĩ wa igoti rĩrĩ cira ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Maũndũ maya nĩ maũndũ marehete mĩario mĩingĩ mũno makĩria ĩkarehe ciũria nyingĩ ona kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Haha no igoti riugĩte atĩ hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua akoragwo akĩhagũrwo thĩinĩ wa gĩturwa kĩu gĩake ona mũingĩ ũkorirwo ũgĩkuruhanio harĩ gũikia mũhwa wao nĩgetha onao makorwo magĩkuruhanio na kĩndũ gĩtagwo public participation. Na haha nĩho kuona atĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua rĩu nake kũgerera mawakiri make kana jaji ake macoketie cira ũyũ kũrĩa igoti-inĩ, nayo mbunge ya Senate ona ĩkahanda cira rĩngĩ thĩinĩ wa igoti ĩkauga atĩ ona thengia wa gũkorwo ningĩ nĩ gũkorwo akĩrĩho mbeca ici nĩ kuonania mbunge ya Senate na nĩyo yacangĩire mũndũ makĩria kũhetũkĩra ambunge nĩ yakorirwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ kuona Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ĩno akoragwo akĩhagũrwo nĩ mũndũ warĩ na thĩna wa mwĩrĩ ona thĩna ũyũ wa mwĩrĩ nĩguo watũmĩte akome thibitarĩ, koguo na akĩhagũrwo ihoto ciake nĩ ciakorirwo cikĩagararwo kuona ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba ici cia icirĩro. Nĩkĩo kuona wakiri gwĩtwo Kipkorir nĩ arakiuga atĩ we agree your neighbor stole your cow, we see it in his compound, but since he has repaired the fence, we cannot return the cow. Instead, here is a goat for consolation. Mũndũ gwĩtwo Kipkorir akorwo agĩtarĩria na kauga atĩ ona thengia wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua kwĩrwo atĩ nĩahagarũirwo kana igoti gũkindĩra kũhagũrwo gwake eta mũnini wa president. Mbeca ici arakorwo akĩrwo atĩ nĩ akũrĩhwo nĩ ciake kana nĩ cia consolation ya mũthemba ũrĩkũ marakorwo makĩmũhe mbeca ciake tondũ ndarathiĩte igoti-inĩ gwetha mbeca, arathiĩte igoti-inĩ akorwo agĩetha kĩhoto gĩake. Na karatathi page number 8 riboti ĩno nĩho bado ĩthiĩte na mbere na gũtenderio mũno makĩria, na nĩkĩo kuona atĩ former deputy president Gachagua terms court verdict on his removal paradoxical. Na nĩkĩo kuona atĩ he alleged that the court had violated the principles of natural justice and the right to a fair hearing. He urged the parliament's conduct during his impeachment was deemed unconstitutional and questioned the decision to uphold his ouster. Haha nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ĩno aragia na nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira. Haha nĩ maratarĩra kuga atĩ mbunge hamwe na magoti nĩ mambĩtie kwagarara ihoto cia mũndũ, marakorwo magĩtua matua na gũkorwo pass motions thĩinĩ wa mbunge na wathiĩ thĩinĩ wa magoti makorwo ningĩ ona matirarũmĩrĩra mawatho megiĩ gatiba, marakorwo magĩtabania kana matua marĩa marakorwo magĩtua maratua matua
in favor against the favor of the petitioner. And yokona ati nyokona igoti ritaririe wega igoti ria high court uri ritaririe kurigana impeachment ino kana maundu marakorwo magithie na mbere guhutirio hanini ati constitutional scrutiny. The court ruled that it has the jurisdiction to scrutinize the legality of the impeachment process, stating that separation of power does not mean separation from the constitution. Ni igoti ria high court kana igoti itogeru ria rirageria gwitetera kuringana na mundu gwetwo miario ya mundu gwetwo Rigathi Gachagua akiuga magoti maitu thiini wa bũrũri wa Kenya ni magite gukorwo magikinyĩria ihoto cia mu Kenya na marakorwo ningi makahana kama raingĩrĩrwo ni ruhonge rwa executive. Karatathi page number 9 report note yo mundu gwetwo Rigathi Gachagua etereretio ha muno makeria na nikio kuona Gachagua ruling exposes dangerous contradiction. Hindi no ciro guthia na mbere haha niho majaji na marakorirwo ningi magitukania mundu makeria haha ni marakorwo makiuga ati hindi no mundu gwetwo Rigathi Gachagua arutwo thiini wa ofisi yake mundu gwetwo Kindiki nake niwe wakorirwo kioa ithenya riake kana giti giake na akiingira na akikorwo nominated na niho igoti rirakorirwo kiari na kuuga ati maundu maya mari mugaru na watho matekumenya niki marakorwo makiuga na riu ni kuona ati if a violation serious enough to attract a 50 million in damages is insufficient to invalidate the resulting decision, then what practical protection does the right to a fair hearing actually provide? Na ripoti nyingi na ciuria nyingi muno makeria na nikio kuona mundu gwetwo Githiri na Ituri one professor of management and leadership mundu gitati a government institution should never be allowed to conclude that violating constitutional rights is acceptable so long as taxpayers can later pay damages. Ndugo gituikati ciro no githia na mbere gucokio kana mundu gwetwo Rigiji githia na mbere gwetha kihoto giake eterere kuona kihoto na maumirira ma ciro yo bunge ya senate nayo egacokeri cira riko nayo ekauga ati kwari na wagarari wa ihoto na riu damages iria mundu gwetwo Rigiji gukorwo kirihwo cia muigana wa milioni 50 tugerie na mbere tigana na ici ciĩgiĩ Rigiji tuthii kũrĩa county ya Laikipia gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki na nĩ ati protest against US Obora facility turns violent as Nanyuki blocked. Muthenya wa ira mirurungano no irathire na mbere kuria mwena wa Nanyuki county ya Laikipia muingi ugikorwo gitetia waki wa ceceni no ya kuiga arwaru kana kihirio giki ya kuiga arwaru a murimo wa Ebola arakora tuika ati mariu makura bũrũri-inĩ wa Rũraya makareho gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nigetha maikorwo magi quarantine nigetha kurigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa Ebola. Rĩu mũthenya wa ira ndakiona maabitha a borithi marahingĩte barabara cigana ona kũrĩa mwena wa Nanyuki town kũrĩa mũingĩ ũrakorirwo ningĩ ũkinyitwo nĩ marakara mũno makĩria ũkeyumĩria na marakara no kambia gwakia mĩaki-inĩ ũkona mbica ĩyo kũringana na ũrĩa mwerekeri witũ arakorwo agĩtuonia mbica ĩyo hau ũguo mũingĩ ũreyumĩria ũgĩtetia waki wa gĩceceni gĩkĩ na nĩ ũkuona atĩ mũingĩ ũyũ ũrakorwo ũkiuga atĩ ithuĩ tũtirĩ goons kana tũtirĩ mĩkora twĩ haha nĩgetha tũgĩetha kĩhoto gitũ twĩta aikari a county ya Laikipia kuona we are fighting for our lives nĩguo marakorwo magĩtarĩria njokona atĩ riboti ino magĩtarĩria makiuga atĩ o ti mĩkora kana tinya nake cia kũrĩhwo nĩ kĩhoto kĩao marakorwo magĩetha njokona atĩ she said residents were worried about the implication of bringing people suspected of Ebola infection into the area. We do not want possible lockdowns in case of breakdown. Marakorwo magĩtarĩria makiuga atĩ bata wao mũnene wa gũkorwo makĩrũrũngana kana makiumĩra na gũtetia kĩhoto kĩao marakorwo makĩenda kwĩra thirikari kana pass information kũrĩ thirikari atĩ matigukorwo makienda gukorwo maikarĩte thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ya kũnyitana mũrimũ ũyũ wa Ebola kuona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matingĩenda gũkorwo na kĩũndũ gĩa kĩarĩ kuo mĩaka mĩigana ona mĩhĩtũku ya lockdown kaigua bũrũri kana nĩigua taũni fulani nĩ yakorwo ĩkĩhingwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa Ebola. Tutigane na icio ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia tũkĩha karatathi namba 3 na nĩ ciĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo wa gukio mothe kana muthenya wa ira mundu gwetwo PS wa githomo mundu gwetwo Julius Bito ni arakorirwo akieherio thiine wa docket yake na marakorwo magicenjanio na mundu gwetwo John Orotua. Ani ati PS Bito moved as state rules out schools closure thutha wa riboti nyingĩ gukorwo cikĩyumĩria cia ũcini wa mathukuru arutwo gũcina mathukuru mĩgomo gukorwo ĩmĩingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru. Muthenya wa ira mũndũ gwĩtwo President William Ruto mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩka changes cigana ona thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo na nĩcio kuona atĩ multi agency team formed to probe school unrest incident
Mundu gwitwo PSB Talk ni wakoretwo ningi muno agitetio ni maundu maria makoretwo ningi makionania thiini wa mashukuru, na haha mundu gwitwo William Ruto ndanaria mariegu kuona arakorirwo akioya Bitok aramutwara thiini wa ministry no ya state rules na hamwe na maundu megie foreign affairs, na ke mundu gwitwo John Orotua arakorwo akioya docket ino yake, na riu kumagia muthenya wa ira mundu gwitwo PS John Orotua niwe PS wa githomo mweru thiini wa bururi wa Kenya. Tuhutie ripoti ino hanini. President William Ruto has reshuffled Principal Secretary reassigning Professor Julius Bitok from the State Department of Basic Education to Tourism. Kwa wali wakoro thiini wa ruhonge ruru rwa ugendi, na kimundu gwitwo Orotua John Lekakeni Orotua akorwo niwe riu muikariri kana niwe PS wa githomo mweru thiini wa ruhonge ruru rwa githomo thiini wa bururi wa Kenya. Ripoti ino rikiri hau muthenya wa ira, na kini ukona mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki arakiuga ati will not tolerate for whatever reason, irrespective of grievances, any criminality that leads to the loss of lives, arson, destruction or property. Na ripoti nyingi muno makari cukuru cikiumiria arutwo magakinya handu gwicio ni wonate nginya video cirakorwo cigitrend thiini wa ng'enda cia ukinyaniria arutwo makirutwo na mikana makiuga ati makorwo makiaga nginya kuheo half term makorwo nginya magicina mathukuru na makeria, na haha niho ni koronete nginya kiama gia kupet na kiumire kiuga ati he bata arimu kwa ndeka-ini ino marakorwo magikara na hau muno makeria kana mena guoya kuona ni marakorwo ningi matekumenya kiuru kire kigiko gikiumire thiini wa mathukuru, na niho riu rishafu ino iratwikire no nginya iko nigetha kwethwo kihonia kia naihenya nigetha migomo ino ya arutwo na gucina mathukuru maya wonekana ni gukuona solution. Tukitirana cishigie Bitok Kratathi page number 4 ni hode katoroli cishigie finance bill ya mwaka uyu wa kigina 2026, na ni ati treasury's tax proposals that threaten to stall EV momentum, na ni ati tax incentives that drove EV numbers from 1,200 to over 35,000 at 6 as zero-rated status shifts to exempt. And you can at the ICPAK and tax analyst caution that removing incentives will trigger job losses and semi-green vision. New horowi o magoti biru area achokona ICPK ekaria nekera abunge ekamorota ekamera atire retaining the zero-rated status will support continued investment in clean energy and sustainable transport solutions. Haha mutaratara wa bururi wa Kenya kana mfango ule Kenya koragwo naguo ni mfango wa kurehe maundu megie green energy. Green energy ni kugati maundu megie petrol na diesel kwa ihinda iraya ni maundu makoretwo makigia thiini wa bururi wa Kenya, na gwakorwo na musuko magoti makabatira muno mathogora makabatira maundu megie VAT taxes makorwo me iguru muno makeria makahinyiriria muingi wa Kenya. Riu thirikari irakorwo ningi ina mfango wa kugeria kurehe maundu megie mfango wa green energy nigetha na kurigiria maria maturigiceirie, na nikio kuona ICPAK ekeria abunge kimera ati gukorwo tukiritain zero-rated status ni gukorwo igitaithia hari kugashiriria movement ino ya green kana green clean energy ĩrĩa na ikurigiria maundu maingi no thiini wa bururi wa Kenya ona maundu megie mirimu ĩrĩa yumanaga na maundu megie fumes iria cikiumaga thiini wa petrol hamwe na diesel. Tutigana na icio turore o ciĩgie kigina gĩkĩ thiini wa bururi wa Kenya, na ni ati IMF pressure shamed and shaped Ruto's tax hikes. The Reda has reminded Kenya to address its budget shortfall by introducing new taxes and reduce spending. The government has unveiled Finance Bill 2026 that critics describe as an IMF wish list. IMF, International Monetary Fund, guku ni bururi wa Kenya ukorwo gitengera muno makiria hindi iria wafatara besha, na nikio riu IMF ehete pressure thirikari ya Kenya kwanza ire tokoragio ni mundu gwitwo William Ruto ya muhe pressure niki budget ire tanyetwo guthoma muthia wa mwaka uyu thiini
wa mweri wa gatandatũ ri haha niho IMF irenda clearance na ikoro igithererio maundu megie budget ino kuona kuragituika atirini wa bũrũri wa Kenya kigina kiria gikorwo gikirekererio thiini wa budget ya korwo githomo gikorwo giki overspend mbeca cikahuthirwo uru na nikio riu haha marenda gukorwo maki introduce new taxes to reduce spending. Budget ino ya thomo ya mweri thiini wa mwaka uyu ri IMF irenda gukuria shape na ndirenda gukorwo thirikari ikorwo ikigeria ku address uria budget ya ikorwo ikihuthira nigetha magoti makorwo makinyihanyiho nigetha arafu kindu kingi ikorwo tukinyanyihia mahuthiro maitu kona bũrũri wa Kenya na muno makiria honge citiganete cikoretwo cikihuthira mbeca nyingi muno makiria na nikio kuona report ino gatario kauga atiriri kwa ihinda rĩa miaka ĩrĩ for nearly 2 years. The Washington-based global lender has been processing Nairobi to close yawning fiscal gap through new taxes, spending cuts, and what the IMF calls fiscal consolidation. Kura tuthiaga gukorwo tugikoba mbeca kuri akomborithania kana turi kwa tuthia gukomba kuri akombi itu aria matukombagira mbeca IMF ino ri kuri mwena wa Washington gukone Ruraya niyo irarekorekendikithia mundu gwito President William Ruto thirikari yake kana we tondu niwe githia gukoba mbeca ciake na timo yake manakorwo makiandikithio makorwo makigeria gukorwo makinyihanyihia mahuthiro ma mbeca ici hindira makorwo magithii gukoba mbeca ici kuria thiini wa Ruraya na riu ni ukuona ati ona budget ino iretanyitwo guthomoira 4.6 trillion shilling niyo igukorwo ikidetermine maundu maria makihappen thiini wa mwaka uyu wa mwaka wa 2026 mwaka wa kigina nginya mwaka ukite mwaka wa 2027 na ni atiriri IMF has since frozen talks on new financing program until Nairobi classifies securitized infrastructure debt as a public borrowing, and a condition the Ruto government has resisted but may now force to accept as falling reserves dwindle. Kwa gutuika county ya Nairobi kana capital city muci munene wa Kenya Nairobi niguo tongorete muno makiria na niguo urendekana wambe ukorwo ugikat spendings nigetha the new tax enye area iguka kana iko impose kuri ngombo ici citu turako tukioya kuria thiini wa Ruraya cikorwo cikinyihanyihia kana cikimurika kana cikeiga gabiru mahuthiro maitu muno makiria turonete nginya thingiro wa iregi rahuthira mbeca nyingi muno makiria ona gukira kuria tukorwo tugikoba ni mbeca nyingi muno makiria cirakorwo cikiura na kuhuthika na njira iria itaagiriire. Tukitigana na icio tuthie na mbere na tukigia karatathi page number 10 tirona cigie IMF tuthie karatathi page number 10 haha niho tukuona riboti egi ati aciari ne morete o makoro makiaga kuhitha ciana ciao irikoragwo na mawathe makoro magiciregister kuri honge cia thirikari nigetha makoro makiamukira moteithio maria maumanaga na thirikari na ni ati uno ni county ya Nairobi na ni ati parents of children with disabilities have been encouraged to register them with the National Council for Persons with Disabilities. Mworoto wa maundu maya niki Tesi Mudavadi, the spouse of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, said the registration will enable children access government support services and educational opportunities. Rifoti niwe makoro matiga koroma kemahitha muno makiria makoro makimandikithia kuri ruhonge ruru rwa NCP nigetha makoro makiamukira motungata maria maumanaga na kana maria mamukagirwo ni andu aria makoragwo na mawathe. Na haha muhuro ni ukona ICC suspect prosecutor over sex abuse na ni ukona ati igoti nene ya kule mwena wa Uruguay kana kule mwena wa Hague igite ati Khan has repeatedly denied allegations of misconduct. The decision to suspend him was reached by a majority of the Bureau of ASP. Igoti nene ya kule mwena wa ICC ni igoti riko likimakia tongole muno makiria thiini wa bururi na muno mathiri wa bururi wa Kenya na ni ati hena mwana kiwi haka na muthuri we ya mundu gwito Khan mudogete na mbere kuregana na thitango cia allegation kana misconduct yake ire korirwo gitafania ciigie ukoro kinyita mundu mwa kia hinya na riu thitango ciake cigithia na mbere igoti-ini riria IECC ni ukuona ati decision kana itwa ria igoti rirakorirwo riki
Regikinyanira muthenya wa ira ani ati International Criminal Court prosecutor mundu gwitwo Karim Khan ni areganete na thitagisho ciĩgiĩ sexual misconduct. Ni ati bureau no ya ASP said it has chosen to escalate the matter to the court's highest governing body. Khan, a prominent British lawyer, has repeatedly denied the allegation. Ajete na mbere na kuregana na thitago ici na riu cira uyu wake ugutwarwo kuri igoti nene muno makiria nigetha maundu maya makorwo na ningiona mundu ucio akorwo akiona kihoto kiao. Anjo kuona maundu maya ni ukuona ti mageni muno nginya thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Tuona kinya haha uguo tukona kinya andu na hĩndĩ makorwo makĩigua atĩ nĩ gũtwarwo kũrĩa magoti maya manene makorwo ningĩ maũndũ makĩrehe thĩna mũno makĩria. Nĩtwaririkana mwaka warĩho atongoria aitũ na atongoria mega tu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ rĩrĩ rĩa ICC ona thengia wa maũndũ macio mothe gũkinyanĩra hau nĩ makorirwo rĩngĩ makiuma na kĩhoto gĩkĩonekana. Ũguo ona mũndũ ũgwĩtwo Khan onake thitango ciake no cigĩkorwo cigĩtuĩrwo nĩgetha kĩhoto gĩkĩonekana. Gwenda turore gatuni ka muthenya wa umuthi tugithii na mbere gatheti-inĩ ya The Standard na gatuni ka muthenya wa umuthi ni kaundu gatuni karatonia maundu megiĩ mbĩtĩka cia World Cup na tutigetie oro thikũ oro imwe tu peke yake nigetha mbĩtĩka cia World Cup cikorwo cikiambĩrĩria. Gatuni ka muthenya wa umuthi haha thĩinĩ wa group post ni ukuona uyu ndarariga mũno makĩria. Uyu ni president wa bũrũri-inĩ wa America mundu ũgwĩtwo Donald Trump. Donald Trump aikarite thĩinĩ wa goal post na kanyamu karia anyitĩte rauga entry visa na kamũbira karia karahũrwo kandĩkĩtwo 2026 World Cup. Na haha niho kuona mũndũ ũrenda kũhũra mũbira ũyũ nĩ mũthaki wa Africa na mũthaki wa Africa ndarariga mũno. Ĩno nĩ bendera ya bũrũri kana uniform ĩno ĩkĩrĩte, ĩno nĩ bendera ya bũrũri wa DRC Congo. Na rĩu rĩ bũrũri wa DRC Congo nĩ tũnyũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Ebola mũno makĩria. Na rĩu ũndũ ũrĩa kana kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrĩ haha mũno makĩria nĩ atĩ mafans kana mashabik a bũrũri wa DRC nĩ nakorirwo gĩcoka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup thutha wa mĩaka 52. Na rĩu yathi kũrĩa bũrũri-inĩ wa America agĩtuĩka atĩ arwaru a mũrimũ kana arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola mathi kũrĩa bũrũri-inĩ wa America ndĩretĩkĩria arwaru ao maikare thĩinĩ wa bũrũri wa America manyitĩtwo nĩ marũrũ maya ma mũrimũ wa Ebola. Na nĩkĩo kuona Donald Trump aingĩrĩte harĩa thĩinĩ wa rĩingĩrĩro tondũ group post ĩno ĩramaanisha atĩ haha nĩ harĩa nĩ rĩingĩrĩro rĩa kuma bũrũri wa DRC ũkĩingĩra thĩinĩ wa America no nginya ũkorwo na visa. Na haha nĩho tuonete andũ aingĩ nĩ maumĩtwo visa cia kũingĩra thĩinĩ wa America thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na mũrimũ wa Ebola ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na Donald Trump nĩ maũndũ atarakorwo akĩenda. Na nĩkĩo gĩcukĩrwo kana gĩceceni kĩrakorwo gĩakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kaunti-inĩ ya Racuriai nĩgetha arwaru a Ebola thĩinĩ wa bũrũri wa America makarehwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twetereire kuona kana DRC nĩ kumwo ihoto ciao meta bũrũri hamwe na athaki hamwe na mashabik tuone kana nĩ megũkorwo magĩtĩkĩrio kuona tickets cia gũthiĩ kwĩrorera na gũthaka World Cup thĩinĩ wa mweri ũyũ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2026. Na tũrĩ ciĩgiĩ o mathako gatuni tutigana gatuni kama muthenya wa mũthenya tutigire report ciĩgiĩ mathako page number 30 karatadi page number 30 tutigetie o thikũ imwe tuingire thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup 2026 kuona cirambĩrĩria muthenya wa rũciũ kũrĩ June 11 na cikorwo cigĩtiriha July 19 mwaka-inĩ ũyũ. Na nĩ atĩrĩrĩ mwandĩki wa ngathĩti andĩkĩte 20 new players to watch at World Cup 2026. Mbica ici ũkuona haha ũguo ngathĩti-inĩ page number 30 na page number 31 aya nĩ athaki arĩa kũragĩtuĩka atĩ aya no nginya makorwo makĩrorwo biũ mũno makĩria tondũ aya kũragĩtuĩka atĩ nĩ super stars kuma mabũrũri matiganĩte. Na aya nĩo maragĩtuĩka atĩ aya nĩo megũkorwo magĩteithĩrĩria mabũrũri mao kana nĩ players to watch. Nguga na gĩthũngũ kana njuga na gĩkũyũ nĩ atĩ aya nĩ athaki mehotanĩire na nĩ athaki a mũbira wa magũrũ mũno makĩria na nĩ arũme arĩa tũgũkorwo ningĩ tũkĩigua marĩtwa mao magĩtũrendi mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na nĩ atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩ the youngest of all players at this World Cup is Mexican Murata. A record 1,248 players can feature in the USA tournament. Wa mbere rĩ
wa mbere ni mundu gwitwo Ian Diomande uyu ni wa bũrũri wa Ivory Coast ni mwanake wa miaka 19 na position yake athakagira we ni winga na athakagira kirabu kia Leipzig icina ligi cia kuria ngwira kuria bũrũri-inĩ wa Germany kana Bundesliga. Hakiri muthaki gwitwo Gilberto Murata wa bũrũri wa Mexico athakagira kirabu gĩake gĩtagwo Tijuana na ni mundu wa ukuru wa miaka 17. Hena mundu gwitwo Johanna Manzabi uyu ni wa Switzerland athakagira SC Freiburg no nekene midfielder ne kamwana ka miaka 20. Hakina mundu gwitwo Ricardo Pepi uyu ni wa United States athakagira timu yake ino athakagira PSV Eindhoven na ni striker wa ukuru wa miaka 23. Hakina mundu gwitwo Nico Paz wa Argentina uyu athakagira kirabu yake gĩtagwo Como kamwana ka miaka 21 na ne ka midfielder. Hakina mundu gwitwo Yesime Yasin wa Morocco. Hena andu ingi muno makiri yake guhuthirio maletwa ma mundu gwitwo Lucas Harrington, hena mundu gwitwo Karim Azejovic, hena mundu gwitwo Kan Uzun, hena mundu gwitwo Hussein Omar Mohamed Naula, hena mathaki megwitwo ta Bozumana Tule, Luka Vuskovic, mundu gwitwo Ali Jassim Ruiz Suarez, mundu gwitwo Ibrahim Maza na mundu gwitwo Alessandro Kitaki. Acio kana aya ni athaki arĩa mena miaka minini muno makiria arĩa mathiĩte na mbere feature kana megũkorwo makĩrorerwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ciĩgiĩ World Cup hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo kĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Twetereire kuona ndikĩũĩ kana timu yaku kana bũrũri waku kĩrĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kana ũrakorwo gĩsupport timu ĩrĩkũ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup 2026 na rita rĩrĩ no tene na gukorwo tugipredict ati ne timu ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩkĩhotana thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup no tene muno makĩria no tugithiathia umure mahinda megũkorwo magĩthiaga nĩ tũkuona ũtheri na nĩ tũkũmenya nĩ timu ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩkaega muno makĩria na nĩ timu ĩrĩkũ ĩna ũhoti wa gũcinda mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup. Karatathi ka mũico page number 32 gatheti-inĩ ya The Standard riboti nota icio ciĩgiĩ World Cup nĩ atĩ World Cup nears kick off after pre-tournament turbulence. Mbĩtĩka ciĩgiĩ FIFA friendlies nicio cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na rĩu mũthenya wa rũciũ mbĩtĩka ici cikĩambĩrĩria cia World Cup kũragĩtuĩka atĩ tomorrow's opening match nĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Mexico na bũrũri wa South Africa. Nĩ kũrikana South Africa mwaka-inĩ wa 2010 nĩ bũrũri wehotanĩire mũno makĩria wahũndĩte mbĩtĩka ici cia World Cup na rĩu nĩ twetereire kuona mũthenya wa rũciũ Mexico makĩnyita ũgeni bũrũri wa South Africa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico nĩkuo mbĩtĩka ĩno ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo. Twetereire kuona kati ya Bivu na Bichi. Jitekeria nyambe ndithie o hanini ngicokereria njuke na ngatheti ya The Daily Nation tumulike nayo riboti mwanya mwanya iria ciandĩkĩtwo kana ciĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ mwandĩki witũ wa ngatheti. Tugathiĩ kũraya. Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe
ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Amare twatĩkagwo ani wachito nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero, na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega, na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho. Na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya theophilustv, Murata wa Ngai. Welcome to County Hotel. Jito Karen Wajiroge. Arata ya Murata wa Ngai TV ni macerete gũkũ gwitũ magĩtũrehera maũndũ maingĩ mega makuga na gwĩka. TV ĩno ĩkũndũ guothe roneka thĩinĩ wa bũrũri wothe. Macerete gũkũ nĩgetha magatũrehera maũndũ mega. Ũngĩbatara maũndũ mao kĩo macera gũkũ gwitũ moke matũrehere reflector ici na nĩkĩo megũkũ. Ũngĩmabatara ũkũmahũrĩra na thimũ yao 0742-141-141 kana ũmahũrĩre na namba ĩngĩ 0772-388-388. Wenda maũndũ maingĩ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Karibu.
uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwa-ini tabarĩra-inĩ ya uthaka wa bũrũri. Wamarĩtwo njĩtagwo Wiru, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩa wĩra. Nindakena muno ni gukorwo nitwagia mutambo uria Murata wa Ngai ucio niguo turionaga Murata wa Ngai urotura. Murata wa Ngai ni kuga na gwika. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu de muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti thiini wa TV ino itu njega muno ya Murata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngai-ini kuria Ngai-ini tugukora maundu ma giuteti na tukore maundu ma kanitha. Nie ndĩ ta mwarimu ngithathura maundu ma giuteti nake muhunjia na kuhugĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo muthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende muno ya Murata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe kaihwa na gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ muthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest anaitwa Murata wa Ngai TV, kuga na kuweka. So if you are not watching this TV, don't miss a lot, because they have each and everything. Na kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Murata wa Ngai TV, because here ni kuga na kuweka. Are we together? Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho ndacokereria guko ni kwa Murata wa Ngai TV tugithie na mbere na kumurika maria mari ngatheti-ini citu ruci-ini kwa muthenya wa muthenya ndacokereria na ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Daily Nation twarego kuhutire kiogo kia ngatheti ino ha page number 1 ni ati kirario horo ya cira wa mundu gweturi gateka cagurira twirionio ni igoti regie High Court na riu mundu gwetwa Gachagua ni acoketie cira wake thiini wa riko. Haha kiogo kia ngatheti ino kiandikite atiriri strategy democracy of the Citizens Party
that rejects 50 million award, terming it as an insult. Mundu witwo Rigathi Gachagua hamwe na arunake a kiama kia DCP na mwahu wa mung'ethaniro haha marakorwo makiuga ati hindi ino akorirwo agite cira wake kana cira wake akorwo akiute kana akorwo ningi igoti rigikindira kuhagurwo gwake kwa eta munini wa president. Marakorwo makiuga ati ici mbeca ici arakorwo akiheo ati cia kurihwo damages cia impeachment cihana tari irumi nita kunyorurio arakorwo akinyorurio. Na urigio kuona ati former deputy president Rigathi Gachagua has voted to fight the high court decision that upheld his impeachment even as he announced a 45-day political conclave starting next week to come up with a single opposition candidate to face President William Ruto in the 27 polls. Mundu witwo Rigathi Gachagua thutha wa itua riri ria igoti gukorwo ikiuga ati kana rigikindira kuhagurwo gwake eta munini wa deputy president muthenya wa ira akiaria na nyumba cia mohoro niho arakorirwo akiuga ati kwamba guthie breki ya thiku 45 nigetha makorwo magicokanĩria thĩinĩ wa mwaho wa mũng'ethanĩro marehe candidate kana mũhũrani gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte ũrĩa makahota kũng'ethanĩra na mũndũ wetwo President William Ruto. Karatathi page number 4 kana page number 4 na page number 5 niho tũkũingĩra ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation tũgĩthiĩ na mbere na kũracoria. Win options. XDP rejects 50 million. Court award says it is an insult. Down but not out. Defined Gachagua plans as retreat to chart way forward for 2027. Na nĩũkuona na bica yake haha ũguo hamwe na arunake a kĩama kia DCP kana arĩa maramukoretwo mathiĩte kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩno akoretwo na cira wake ũgĩthiĩ na mbere kana judgment yake ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti. Nancho kuona ati move comes a day after High Court upheld his impeachment, a ruling that delivered a major setback but which former DP says strengthened his resolve and resolved to unseat Ruto. Mundu witwo Rigathi Gachagua akora gitare kuga atiriri ona thengi wake ukorwo cira kana igoti rigitwo cira ugo rirakorirwo rigitwo ri haha ni gacira akorirwo agithondekerwo na gacira karia gekumũteithĩrĩria wega piũ mũno makiria kũng'ethanĩra na mũndũ witwo William Ruto nigetha kũmũruta na kũmweheria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa president mwaka ũkĩte. Haha ni ati XDP Gachagua says ruling contradictory. Mr. Gachagua criticized the High Court ruling, urging that although the bench acknowledged violations of his right to a fair hearing, it still upheld the impeachment. He said it was a contradictory for the court to fight procedural flaws in the Senate process while relying on precedent from the Supreme Court in the case of former Nairobi Governor Mike Sonko. Na hana wakora kiuga cira toyo nogo wari kuo wa mundu wetu ule wari governor wa county ya Nairobi mundu wetu Mike Sonko. Kiundu giki no kio kiumiririe haha ni igoti ria korido kiuga ati maundu macio megie impeachment ne mari kwagarari wa ihoto no ende igoti ria korwo rigitukania na rigakorwo rikiuga ati nima mundu witwo Rigathi Gachagua ari na kihoto giake ambe akorwo aingia gicogeri ũgima wake wa mwĩrĩ nigetha ona agĩtuĩrwo itua cira ũcio korwo ningĩ nĩ watuo na kihoto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkuona atĩ initially mundu witwo Rigathi Gachagua appeared reluctant to declare interest in the president's amid uncertainty over his eligibility following impeachment for proceedings, with some indications that he was leaning towards supporting Wiper patriotic front leader Kalonzo Musyoka as the coalition flag bearer. Nĩtũtarire kuona mifango ya kiama kia DCP kana mwaho wa mũng'ethanĩro ũrotongoragio nĩ mũndũ wetwo Rigathi Gachagua kana Riggy mwaka ũkĩte thutha wa maũndũ ma gũkorwo magĩkinya hau na mũthenya wa iyo igoti gũkorwo rĩgĩathana ũguo. Tũtarire kuona nĩ candidate ũrĩkũ thutha wa thikũ ici 45 cirakorirwo akiuga atĩ nicio mekũneana kana ambe akorwo akĩeherera siasa kana maũndũ ma politics nigetha meharĩrie kũrehe candidate ũrĩa megũkorwo making'ethanĩra na mũndũ wetwo William Ruto mwaka ũkĩte. Na ndarora ndacũthĩrĩirie ndake nĩtũtigĩtie o mwaka oro ũmwe na mĩeri ĩigana nigetha gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria. Tugatira nĩ cicigie deputy president kana ũrĩa warĩ former mũndũ wetwo Riggy. Tuthie na mbere karatathi page number 2 gatheti-inĩ ya The Daily Nation ni ati puzzle over tested individuals declared Ebola free before mandatory 21-day window. As part of enhancing surveillance, anyone presenting to a health facility with a history of travel to the DRC or Uganda is over a test. We got 2 tests from different laboratories before the confirming a diagnosis.
eno nä riboti irekereirio nä må ndå å gwä two ndagätarä Maureen Kamene wa thibitarä wa Kenya National Public Health Institute, na marakorwo makiuga atä må ndå wothe å rakorwo kiuma bå rå ri-inä wa DRC kå ingä ra bå rå ri-inä wa Kenya kana kuma bå rå ri-inä wa Uganda kå ingä ra bå rå ri-inä wa Kenya no nginya ambe agerere ithimi na ambe athimwo na ithimi iria ciagĩrĩire nĩ getha kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa Ebola gũtonya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkorana nake minister wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale akauga atĩ the Ministry of Health officially began conducting Ebola tests on May 19. Parliament has been told that the first group to be tested was released on May 28. Na nĩ ithimi cikoretwo cigĩthiĩ na mbere haha mũrimũ wa Ebola ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria bũrũri-inĩ wa DRC ũkaingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda, na bũrũri wa Uganda nĩ bũrũri tũrigainie mũno na njĩra nene mũno makĩria they are our neighbors, na nĩ bũrũri marũrũ macio mangĩaga kũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũrimũ ũcio wahota gũtonya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na wagagie mũingĩ na maũndũ mangĩ macũngĩrĩre maũndũ matarĩ mega mũno kuona mũrimũ ũcio ũngĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ maingĩ mahota gũcoka na thutha, kwahota kũgĩa na lockdown, na lockdown hĩndĩ ĩrĩa gũka nĩguo nĩ kuga motungata maingĩ nĩ macokaga na thutha, bũrũri ũgacoka na thutha, economy ĩkagwa. Na karatathi namba 3 riboti ĩno ya Ebola nĩho nĩ gũkuona naguo mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa Nanyuki town-inĩ ya Nanyuki ũgĩtatia waki wa ceceni ĩno kana kĩigo kia arwaru a mũrimũ wa Ebola, na nĩkĩo kuona he kamwana kanyitĩtwo haka mwaka ka mĩaka muthuri we haha kũragĩtuĩka hamwe na angĩ 22 arĩa manyitirwo mũthenya wa ira arĩa makoragwo makĩrorokana kũrĩa mwena wa Nanyuki na maranyitirwo harĩ ũguo nja wa airbase ĩno ya mbirarũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Na haha ũguo nĩ ũkuona mbica cicoretwo ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ Ebola facility, isolation facility being set up at Laikipia airbase kũu thĩinĩ kwa mbirarũ. Nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale kwĩ mũthenya araugĩte atĩ mbica icio mũrona cigĩtũrendi thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria kana cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ti cia tigwa kũrakwo isolation ĩno, ĩndĩ icio nĩ nyũmba cia mbirarũ. No rĩu mbica ĩno mwandĩki wa ngathĩti ĩno atũcoreire haha ũguo atwĩkĩrire agatonia ũrĩa facility ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa airbase ĩyo kũrĩa mwena wa Nanyuki county ya Laikipia. Gũkũ mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria kũrĩ mũingĩ wa county ĩno ya Laikipia. Tũgĩthiĩ na mbere tũigĩe karatathi page number 6 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na riboti iria cikĩrĩ haha ũguo no riboti ciatenderio hanini. Na rĩu haha ũguo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto etwo mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa mũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ha karatathi page number 6, na nĩ watuĩka atĩ analysis President Ruto could use the court's verdict to renew his efforts to win back the support of the region. Thutha wa maũndũ maya mothe na drama icio ciothe thĩinĩ wa magoti maitũ na maũndũ maya megiĩ impeachment na kũhagũrwo gũkindĩrwo kwa mũtongoria ũyũ wa DCP, haha nĩ ũkoragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto no ahũthĩre gacĩra gaka kwĩ revive kana gwĩcokereria nĩgetha akorwo akiuha mũingĩ rĩngĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kuona kwa ihinda rĩrĩ gũkoretwo mũndũ ũgwĩtwo Rigiji kana Rigathĩ Gachagua nĩ ũkoretwo aiyũkĩtie ngwatanĩro njega mũno makĩria na relationship yake na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩgakorwo ĩmata mũno wega mũno makĩria thĩinĩ wa region ĩno. Rĩu haha mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kũragĩtuĩka atĩ no ahũthĩre kanya gaka ũguo igoti rĩrakorirwo rĩgĩkindĩra kũhagũrwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ecokanĩrĩrie nĩgetha ndũgũ yake na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩkorwo ĩgĩcokereria tũrĩa arĩ na hau gabere mbere yake kuoya wathani. Nĩ atĩrĩrĩ, hera mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gatanga ũteti nĩ ũhiũhire mũno makĩria, gĩthurano nĩ gĩkuhĩrĩirie mũno makĩria, na nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Edward Mũrĩu ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gatanga, ĩno nĩ kaunti ya Murang'a, arauga atĩrĩrĩ, the urge to remove Kenya Kwanza in 2027 is now stronger than ever before. Kenyans have realized they are on their own, and the only way to make our system work is kicking out this government. Mũmbunge kũrĩa mwena wa Gatanga arauga atĩ rĩu nĩ ihinda ikinyu thutha wa maũndũ maya mothe kwĩyonania ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua arakorirwo akiuma kĩhoto gĩake, nĩ ihinda rĩega rĩu mũno makĩria kweheria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza
hamwe na arunake aria makoretwo ningi magitwarithia bururi na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire muno makĩria na tugacokererwo mbica tugacokia nginya mwaka wa 2013 mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo William Ruto akorirwo akiback mũndũ gwĩtwo retired president mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta ndũgũ yao nĩho yambĩrĩirie no tuoka haha ũguo mwaka wa itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2017 maũndũ makĩhana kamarito hamwe makĩria na rĩu nĩho kuona rĩu haha nake mũndũ gwĩtwo president William Ruto maingĩrana na mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua mwaka wa 2022 ndũgũ yao ĩkĩoneka ona gũtuĩka ndĩathire kwa ihinda inene mũno makĩria maũndũ marĩa mabuatire hau nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi kana mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua kũrutũrũrwo thĩinĩ wa ofici yake na rĩu twetereire kuona mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua agĩtũrehera kana akĩrehera mũingĩ wa Kenya the candidates kuma mwahu wa mũng'ethanĩro thutha wa thikũ ici kana mweri ũyũ ũmwe na thikũ cigana ona thikũ 10 twetereire tuona the candidates ũrĩa megũkorwo makĩthima na icoka na mũndũ gwĩtwo president William Ruto ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027 karatathi page number 7 nĩ riboti ciĩgiĩ thirikari cia matũra kana county government iria ciragĩtuĩka atĩ mbunge cierĩ ciakorwo cikĩiguanĩra kana ambunge makorwo makĩiguanĩra mbunge ya National Assembly hamwe na mbunge ya the Senate makorwo makĩiguanĩra nĩ kuga atĩ thirikari cia county ciakorwo cikiamũkĩra bilioni 428 oro mwaka nigetha gukorwo magĩtwarithia motungata ma county kana thirikari cia county na mbere na nĩ hĩndĩ mĩario ĩno ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mbunge ici cierĩ makorwo makĩiguanĩra nĩ kuga atĩ county government cikorwo cikiamũkĩra mbeca icio. Riboti ĩno turamĩmũrĩkĩte mũthenya wa ira na nĩ yacokera mũthenya wa ũmũthĩ twetereire kuona mũico kana mũthia tuone maumĩrĩra nĩ marĩkũ. Haha kĩanda nĩ atĩ Ruto drums up EU support for trade and investment. Mũndũ gwĩtwo president William Ruto nĩ aumagarĩte na agathiĩ nja wa bũrũri ekora bũrũri-inĩ wa Norway na gũkũ nĩkuo arakorirwo akiuha mũingĩ kana atongoria arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ mararĩ nakĩo kĩgiĩ maũndũ megiĩ wonjoria na ũigithia na haha nĩ wakorirwo akĩra atongoria a mabũrũri mangĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩrĩ na rĩera rĩega mũno makĩrĩrwo kana maũndũ megiĩ ũigithia na maũndũ megiĩ biacara. Kenya nĩ ĩhotanĩire na Kenya nĩ gĩtumĩro kĩa ũigithia. Koguo haha ũkona mbica ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto mera mũtumia wake first lady Mama Rachel hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mena the Royal Highness Crown Prince mũndũ gwĩtwo Hekon hĩndĩ makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Norway kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩgomano kĩa ũigithia na wonjoria thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Twetereire kuona bũrũri wa Kenya attract more investors kana aigithia arĩa megũteithia bũrũri wa Kenya harĩ maũndũ megiĩ gũkũria economy. Karatathi page number 8 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation maũndũ megiĩ cancer patients suffer as SHA system remains down for 3 days. Mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩ kĩng'ũki mũno makĩria na mũrimũ ũthumbũrĩte mũingĩ mũno makĩria gatagatĩ ka a Kenya aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na rĩu nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wĩta disaster kũrĩ na mũbango warĩhirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza mũbango wetagwo SHA na mũbango ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩtũma arwaru a mũrimũ wa cancer magirĩke mũno makĩria ona rĩu kwa ihinda rĩrĩ arimũ mũrimũ ũyũ wa cancer ũtũmĩte patients kana arwaru maikare matekwamũkĩra motungata kuona mũtambo ũyũ ũkoretwo thĩ na ti hĩndĩ wambere gũkorwo thĩ nĩ mũtambo ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno kĩheri na nĩkĩo kuona mũrwaru mũno akiuga atĩ I cannot pay cash because SHA will not pay me back and SHA cannot clear me because the system is not working, so I just sit here and wait. Nĩ ruo rũingĩ mũno rwa mũrwaru ya harakorwo agĩtarĩria kuga atĩ SHA mĩtambo yao ĩthĩ mũno makĩria na ndarĩ na mbeca cia kũrĩha na ndangĩrĩha mbeca icio kuona na SHA kandi ĩyo yake ya SHA kana insurance cover ĩyo ndĩgũkorwo ĩkĩmũkava kana ndĩgũkorwo ĩkĩmũcokeria mbeca icio na thengia wake gũkorwo akĩruta cash. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mekwenda kũrorwo mũno makĩria nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha motungata maya makorwo magĩkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere reke tũrore riboti ciĩgiĩ ũcini wa mathukuru arutwo. Niki kiracũngĩrĩria arutwo makorwo magĩcina mathukuru kana niki kiracũngĩrĩria mĩgomo ĩno thĩinĩ wa mathukuru nĩ ingĩhire mũno makĩria o gwakia nobu na ndogo. Crisis students queue for food, water and toilets as congestion worsens in school nationwide. Little food, cramped spaces, rising frustration, the trouble in school. Maya nĩ mathĩna marĩa mathukuru maitũ marĩ namo na nĩ mathĩna marĩa maracũngĩrĩria arutwo aingĩ mũno makorwo magĩcina mathukuru makorwo makĩgoma
thukuru cikahingwo na motungata maya megie githomo makorwo magicoka na thutha maundu maya megie ati irio nini ugakora nacio irathi ne ngunderu muno makeria maundu maya maracungiriria arutwo makorwo magicokaniriria magacina makamudia na ni atiriri overcrowding has stretched dormitories, classrooms and sanitation facilities beyond capacity after increased enrollment at the CBE. Ona thengia wa gukorwo na 100 transition ya githomo thiini wa mwaka uyu kana thiini wa kiambirĩria kia mwaka January ya mwaka wa 2026 transition irekirwo arutwo aingi muno niyo makorirwo makiingira thiini wa mutaratara uyu wa CBE haha no twagire na grade 10 ya mbere thiini wa bũrũri wa Kenya riu ri ona thengia wa gukorwo na mutaratara uyu mweru wa CBE kuragituika thiini wa dormitories kana nyumba cia gukomotoro ni arutwo cirakorwo very congested cina arutwo aingi muno makĩria gwakorwo nginya maundu megie sanitation utheru facilities ne nguderu ne nini muno makeria koguo maundu maria maracungĩria maundu maya ri ni ta maya maria manatũma arutwo mecirie wika mitugo teno. Students report long queues for food. Ucio ni undu ungi aguteka ati raini nene muno makiria hindi iria ona ni uguthi hari ukore ona murutwo ni agagia kore tondu raini nene mathana macio ni manathi ugakorwo na raini ikinyire mathana ni mathirire koguo murutwo ugakorwo murutwo na ucio ndana maginya kindu gia kuria. Weak communication has worsened tensions. Kwa ukorwo na waraniria gatagati ka arimu kana arutani na aruto maundu magakora maundu maracungĩria maundu megie strikes, property damage and closures in several institutions. Na hawa nito kuona ta ripoti ya mundu gweto PSB talk akathamĩrio thĩinĩ wa rũhonge rwĩgiĩ tourism ugendi na ke mundu gweto orotua akareho thĩinĩ wa department kana docket ĩno rĩu nĩwe the new PS in education mundu gweto John Orotua tweterie tuone kana gukurehe solution. Na tugerie na Bekratad page number 12 ni ati questions of a stored probe into 6.3 billion diverted e-citizen funds. Audit flags irregular diversion of funds, but a parliamentary inquiry has stalled. Ripoti ino yoka ya Amerika mutambo wege e-citizen na thirikari ya Kenya ikoretwo ikigeria uria wothe ingihota mutambo wa e-citizen o mukenya wothe thirikari igeretie guthamiria motungata mothe mayo thiini wa mutambo wa e-citizen na riu mutambo wa e-citizen ri kwina andu makire guku na magabora thiini wa mutambo wa e-citizen mbeca iria cikire guku kana iria cigera thiini wa mutambo wa kana portal ino ya e-citizen na mbeca iria ciforetwo haha ni mbeca nyingi muno makiria is the amount in Kenya sharing diverted to private entities through unauthorized PAYBILL. Mbeca cikona cia milioni 127 nicio ciforetwo kuhuthira PAYBILL ira niyo mioyo haha niyo yandikitwo hau uguo instead of official statement accounts January 2024. Makiona kukiri na andu makire thiini wa docket ici-ini makaingira thiini wa portal ici-ini magakorwo magefora mbeca maundu maingi muno makiria marathi na mbere thiini wa thirikari kana thiini wa wathani uria ukiriho kwa ndeka-ini ino wakora hena PAYBILL igithondeketwo PAYBILL fake na niyo iragikorwo igifora mbeca thiini wa mutambo wa e-citizen na gatuni kama muthenya wa umuthi gatutwara kana kararingana na riboti yo ndakorwo ngikuhuthira e-citizen na ni ukona ha gatuni ni gaka mutambo-ini uyu wa e-citizen haha muhuro ni ukona heka mundu gaikarite ni guard na mundu ndekoriga muno makiria ni umwe we ni ukumona gatuni kau ni bice wa rogo ni ukuona na haha ni ukuona nake heke na mundu ya arageria kwamukira motungata through this portal ya e-citizen na mundu uyu ri ahumbikitwo mutwe na globe niyo githiururi kikotoro kiragwo thini ya githiururi kamundu akadutira kamenya no ni mundu urageria kwamukira motungata o ni mundu wi haha uguo na mundu uyu ni mundu urageria gufora mbeca iria cikire guku thiini wa mutambo wa e-citizen torenda kogi gutariria mbeca iria cidivertitwo kugerera another PAYBILL maka kuhuthira PAYBILL iyo ikane na mukenya oro wothe ya January 2024 kahuthira PAYBILll igi ya kwa mbeca cia mwingi koguo maundu ni maingi na maundu mangi makiri na magigi muno makiria tareke tume haha tobe tugikura mwenda wa Lebanon tugetigana na gatuni kama muthenya wa umuthi na Pope Leo 14 reads prayers during Barcelona apostolic visit.
ani ukona bicha yake hau wakiri mundu gwitwo Kuperio mundu uria wagukita guko thiini wa bururi wa Africa kana thiini wa mabũrũri ma Africa kuria athite na mbere gutongoria injiri yake akihujagia thayo hamwe na wendani na riu ri nyakurio agitongoria mahoya kuria mwena wa Barcelona guko ni bururi wa Spain na riu ni ukona ati haha kianda hagi na riboti igi deadly bombing laid was one of the bloodiest entire since war started. Anti-air bomb strike kills 8 as Israel escalates Lebanon leads ne bomb kana ne dudoki yarerekereyo na gutwiga araya a Israel anana magite nyoyo na nikyo kona mudogo na kigwito Donald Trump akauga ati they were already on their way but eventually I had the Israel strike remitted na bare no tukehoka ne ukoro ikinya muthia na corona wiguana mwega nigetha na mabũrũri mangĩ ndigakorwo ningĩ makiona thĩna tugethie na mbere gwetha tũrore riboti ciĩgiĩ mathako reke tũingĩre karatathi page number 31 page number 31 ngathĩti-inĩ ya the Daily Nation na toka mwandĩki wa ngathĩti augĩte the kickback of Canada, Mexico and USA host the year tournaments starting tomorrow, more oldies than ever at World Cup. Na bichere wona haha ugore na bicha yiye muthaki wa Portugal na muthaki wigumo muno makire mundu gwitwo Cristiano Ronaldo na kuragituika ati he is among a record 8 players age 40 or older who have been selected to play at the year's tournament. Ronaldo kana Cristiano Ronaldo nogutika niwe CR7 niwe wa umwe wa athaki mena miaka 40 na ukira na ngimena above 40 years aria makorwo magithaka thiini wa mbĩtĩka cia World Cup muthenya wa rũciũ kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ cikiambĩrĩria kũra bũrũri-inĩ ma Canada, Mexico na USA. Na nĩ kuona atirĩrĩ Miller's achievement won't be better this time around, but the likes of Cristiano Ronaldo, Luka Modric and Edin Dzeko will be looking to join him in the over 40 World Cup goal scorers club. Hena athaki atatu mamurikitwo haha uguo mundu gwitwo Luka Modric na mundu gwitwo Edin Dzeko na mundu gwitwo Cristiano Ronaldo. Aya ni ara makinyite kana mahurite miaka 40 na uko magithaka thiini wa mbĩtĩka cia World Cup. Ndikioi we hau nauga ina miaka igana ati ndungihota kuingira thiini wake hanona mundu ina miaka 40 haha na mundu hana nginya kamwana mundu athaka mbĩtĩka cia World Cup na guthaka gutengera kiharo ndeka 90 ti muthako. Tetigana ici ciĩgiĩ World Cup we tucoke ha muhuro karatathi number 30 tobe tumulike riboti ĩgiĩ Kenya Harambee Starlets put 6 goals past Lesotho. Page number 30 na nĩ timu ya iretu bũrũri wa Kenya ĩrathiĩte na mbere gwĩka wega mũno makĩria na mũthenya wa ira marakorirwo makĩhũra timu ya Lesotho ya atumia na bao 6 gwa kĩbũgũ. Kongole ama tuambie heko. Harambee Starlets were up in the campaign at the Four Nation International Tournament in Zambia with an emphatic 6-0 victory over Lesotho to finish third in the competition. The tournament featured hosts Zambia, Kenya, Zimbabwe and Lesotho, and Harambee Starlets gifted coach Beden Odeba a perfect birthday present. Coach wao mundu gwitwo Odeba koguo na magacinda mbĩtĩka ici kana makihũra bũrũri wa Lesotho marakoragwo makionereria uhotani ucio kuri coach wa mundu gwitwo Odeba uria rakire na birthday muthenya wa ira. Like turikia na icio ciĩgiĩ Gor Mahia na nĩ ati why Gor Mahia will need bigger war chest to conquer the continent. Football Kenya League champions eyeing better performance in next season CAF Champions League competition. Kirabu kia Gor Mahia kana Kogaro riu kĩharĩirie wega gũkorwo gĩgĩthaka mbĩtĩka cia CAF na a total of 94 clubs from 29 different African countries have been competing in CAF Champions League across 31 seasons since 1997 when CAF rebranded competition formally known as the Africa Cup of Champions Clubs, which was first played in 1964. Na Gor Mahia ni timu imwe ya iria cigũkorwo cigĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CAF na nĩ tũtereire gũkiona tondũ Gor Mahia nĩo the winners kana the champions a ligi nene ya Kenya Premier League nĩyo ĩtagwo Sport Pesa Premier League ũndũ kuona ikoragwo inyitarĩo nĩ Sport Pesa na rĩu metereire kuona kana nĩ megũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CAF iria cikirie kwambĩrĩria tukione nĩ atĩa.
ona thengia wa gukorwo magicinda Kenya Premier League iyo ni ukuona mundu gwitwo President William Ruto ni akorirwo ningi akimatuga na milioni 10 thutha wa weka wega muno makeria kugerera minister mundu gwitwo Salim Mvurya. Gukinyia hau ngatheti citu, ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Standard ni thaa 2:30 tawo muciro wa Mwangi no korwo gitindia wega na wewe were kopi yaku korwo kimurika riboti makiria uria bũrũri ũrathiĩ na mbere kwegariũra gũkũ nja na kuraya na Kenya. Good morning.